ne kogosha mwathani kogosha pio muthenya wa umuthi likana muthenya wa umuthi niko kwirite niguo cira urake tuo kana niguo cira urambiriria guthikiriria cira ria wigoti ni Supreme nacio maratwirira muthenya wa umuthi gutigirira nitomba kuririkana tondu nigetha twote go concentrate na cira uragithii na mbere muthenya wa umuthi urajirida aria thenya kuona ndeka kindu 10 kuma riu na acio magutwinagira metagwo New Priesthood Network Band magitirira nyimbo icio njega cia kogosha mwathani agakena muno nginya ndumiriria murathi na mbere gutuma kuthini wa studio tamundu bitoza kare maina akiuga ne fio Beatrice Kanya akaiga ne fio Peter Kimani akaiga ne fio Patience Jan akaiga ne fio Modo gwitwo Derito Steve ona akaiga ne fio na Pastor Salson MOG ona kerega hau ne fio thini wa studio tuma na Modo gwitwo Jane Ndirangu niwe tuma na kemenya umuthini wa studio tukigeria guthaitira atumia na tukigeria gucaria uria atumia magikara wegega gukira uria maikarite kwa ihinda riri na ni murathi na mbere gutuma ciuria gukuthini wa studio hemo ndurajira atiriri Jane ati nie muthiri wakwa agireire my husband ameninyamazia for a week ndamuria niki kiuru ona ndajira garu ndari gonjeki atia kandu aga ukiranira kaimire ko ingimwira atiriri muthuri agikura ni akuraga akagimara no ni hari kaboi gatigaraga thiine wake na kaboi kau gakoragwo thiine wake tariu kana karia gaku ungigakunyana niko kehetie ri no gagukirire na gaikare karakarite kinyogete ugathaithe na niguo guthiaga kaboi kau riria karumuka gakoragwo thiine wa muthuri ri ona ni agukuhitiria na agukirire niwe ohitirie no ndekwenda umurie ni agukirira koguo ingira mutumia ucio atiriri umiriria ni kimera ni gikuhituka tondu ndegugikira forever ndikenda kuthira experience yaku no maundu mari okwo hihi mari kuo ngina andu Amerika manyu reke ngwire atiriri ona cucu ni makiranagira aja ni makiranagira tondu ndakwira kaboi kau gatithiraga gakoragwo thiine wa muthuri na ni karurumukaga gagakira toguo kana gakira gagakunyora niko gekwihitie toguo gukirirwo ti undu toguo mundu akirirwo ndakamake umiririe maturite matirite othe na bahana ta maria nyino mwathuri me behave ki undu kimwothe koguo ndugakigie na stress ati tondu ni ukirirwo nginya nduriria he mutumia uracurire atiriri handu ati wona warugari ukaria nigetha muthuri uyu angi ukakorwo hena kaundu eguka nako ri ndugakihinyiririke wikare utarite tondu ni okana ni anegena na wona oka wa muheirio ri arega kuria ri ria tunini nigetha wikare uri ona hinya wa gugikaria family yaku iri njega he mutumia wari ngathai muthuri akiinuka agiuka akirakara akiruta oru akioya irio irie kireirwo agicikia na thani akiringa mutumia nacio mutumia uri agithia akioya tumai agiuka akihura hare irio ciaitikite agicoka akimuria itho wa githenji ni he gutigarite tunini gwikirire muthuri uria ahotirwo ni wendo wa mutumia ndaigana gwika uguo ringi koguo na mwatukirira ri turi mwendaga na tugathie na mbere na kumwika maundu maria magirire koguo hindi okirirwo niguo agio na kuonania wendo muno makiria ndengine marakwira ni uraruta wira mwega ndengine makena muno niwe mundu gwitwo Jose Mwihare Kawa shugeithie mundu gwitwo Jackie ugeithie mundu gwitwo Grace Jaraba na rĩothe mukoragwo na hamwe na Kawa na nginya munene wa Nyukairo na bari yothe ya Kawa kuma Gazibo inyuothe asante ni sana ndio wakoragwo muri mitambo-ini ya Inooro rucini makiria na mukegani murakena nitafarite muthenya wa umuthi murega kiroko ngetociko na ndiramura ndi Mombatha ni ndakena muno haya mundu gwitwo geithia andu acio haya mundu tikanjira tiriri ndina muthuri akoragwo wira akainuka weekend tugeikara hamwe ndari na ungumania wa besha no ndatika wa guikara mucii ni ahenagia muno mundu ucio maundu ma besha nginyagia mushara wake ukaga mwisho wa mweri njoke taoni kana njike atia guaga mirigo ya mucii ndi wika njikete tondu na stress no na uhoro wa mutumia Ngatha mundu urenda gutuika mutumia Ngatha no mathina maria ararehererio ni muthuri gwika atia nikanya mukaria heyo yake hithira kana wewe gwika atia ndu otukumuru niguo ne afatie kwihithira na kuonjorithia to kuhitha tu onjorithie ni tondu tari uo tore okugite ri athuri ni marenda kwiganithia na no athie kirafu eganithie na mushara wothe uthire atekuririkana uria mucii kuhana tondu muthuri to uria ngugite ri akoragwo agiciria uhoro wake we mwene uria kwigira igweta mutumia tocio ni afatie kuhiga amenye uria gwika agitiga gukorwo ararirae ona kiria muthuri ari ukana kio weekend angikorwo no uhote kuoya kiria kinini uri nakio wonjorithie ri ikaguo na muturire ni uguthie na mbere andu ha kuikira stress tondu we ikira stress yo ndigutuma muthuri arehe indo mucii ndigutuma ugie na kiria tauma nakio stress yo ni gukuraga igukuraga twagikua ki
niguo ha mundu gerega no wake ni ndaigua ndake na muno ni undu no wagweta ithuĩ atumia andigwa ni andigwa na atumia aria matigĩtwo kana aria matarĩ na athuri single mothers andũ ni maronaga ta turatiganĩrio nginya maũndũ mothe kanitha-inĩ wathio kaigua atĩ ona nĩ kĩama kĩanyu mũrathondekerwo koneka tũtarĩ mũtumia mũkinyanĩru na nĩgũkorwo atĩ wĩ single mother kana gũkorwo mũtige nĩguo nĩ hakoragwo he horu muno na he na ruo muno tondu atumia acio tarĩ kwĩ hĩndĩ mangĩcetwo aside magatuĩkaga ona matirendwo tondu rĩu niĩ ndĩna mũthuri rĩ ngeciria mũtumia ũcio tondu nĩ aratigirwo hihi nĩ ekuoya mũthuri wakwa na ũguo gũtiagĩrĩire mũtumia ũcio tondu tiwe wa applyire mũthuri wake akue na ti niĩ atĩ njĩkĩte wega mũno nĩgetha mũthuri wakwa akorwo ho tũbatiĩ kũmonia wendo na tũmonie nĩ andũ mena bata nĩ tondu arũgamĩrĩire mũciĩ ũcio wake ona ena bata kũngĩra nĩ tondu arũgama ithenya rĩake rĩa nyina wa ciana ici na akarũgama ithenya rĩa mũthuri ũrĩa wamũtigire koguo mũtumia ũcio nĩ abatiĩ kũheo gĩtĩo na onio wendo mũingĩ mũno umuthi kwĩna cira wambĩtwo kũrĩ igoti-inĩ rĩa Supreme na ndamenya nĩ kũrĩkia tũrarikia nĩ mathaa nĩ gũtiga tũratigia nĩ ngwenda ciugo ciaku cia mũico ũtũgĩria na mbere gũtiri hatwetereire cira wambĩrĩrie tondu wambĩrĩria kahinda kanini kuma rĩu atumia nĩ ngũmwĩra mũikare mũhana mũtumia wĩho kĩrĩkanĩro-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel gĩcigo gĩa 25 mutumia ũcio rĩ etagwo Abigail na arĩ mutumia wa Nabali hĩndĩ ĩrĩa Nabali aregire kũigua Daudi amũtũmanĩra na akĩharĩria nĩ gũthiĩ kũraga Daudi agĩthiĩ oragwe Nabali na family yake no mutumia ũcio akĩgĩa na ũgĩ akĩharĩria indo agĩthiĩ gũtũnga Daudi agĩũka kũragana gwake na akĩmwĩnyihĩria mutumia ũcio rĩ agũire magũrũ-inĩ ma David na akĩmwĩra akĩmũpraise mũno akipraise David na agĩtũma David eria rais tondu ecirĩtie gũthiĩ gwĩka ũru akĩria rais na akĩhota kuohera na mutumia ũcio agĩsave family yake koguo atumia rekei tũgĩe na ũgĩ nĩgetha tũkahota gũsave family citũ kuma kũrĩ situations ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga ngĩrĩkĩrĩria nĩ atĩrĩrĩ atumia a marika maitũ na arĩa angĩ akũrakũrũ kĩrĩkanĩro nĩ gĩtwathĩte kuma ibuku-inĩ rĩa Titus 2:3-5 atĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ atumia ega mangĩhota gũtara atumia arĩa nini nĩ tondu angĩkorwo gũtirĩ mũtumia ũgũthoma kuma kũrĩ niĩ rĩ ndirĩ ngathona hanini mũtumia ũcio ũrahika ũmũthĩ acũthĩrĩria ũrĩa njigĩte mũciĩ wakwa rĩ na ũrĩa tũikaranagia na mũthuri wakwa na ciana ciakwa rĩ akerirĩria kũgĩa na mũciĩ tondu ta rĩu nĩ kũrĩ airĩtu aingĩ maugaga niĩ ndikahika kũringana na ũrĩa onire mamu wao agĩtiritwo nĩ baba wao akaigua menete kĩhiko biũ na akaigua ndangĩenda kũhika no nyende kwĩra airĩtu ta acio maiguaga mahĩtĩirio atĩrĩrĩ ona okorwo athuri nĩ mahanaine ndũkamene mũciĩ nĩ tondu wa ũguo ihinda rĩaku Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũhe mũthuri ũrĩa kwagĩrĩire he kaũndũ keragwo atĩrĩrĩ little girls with dreams become women with visions tũirĩtu tũu tũnini rĩ twĩna kĩroto rĩ tũtuĩkaga atumia marĩ na kĩoneki na hĩndĩ ĩrĩa kairĩtu koneka ta kena ũndũ mwega kareka rĩ gagatigaga kwĩrwo you are too bossy reke gakerwo atĩrĩ you have leadership qualities nĩgetha tũgaka encourage kahote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio na mũtumia rĩ nĩ ta teabag hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ karatathi-inĩ ũguo rĩ ndũngĩmenya ũrũrũ wayo kinya ũmĩikie maĩ-inĩ mahiũ koguo nake mũtumia ndangĩmenyeka bata wake kana mũrũgamo wake atangĩgerera challenges koguo hĩndĩ ĩrĩa twagerera such challenges tũrĩ hana ta atumia rĩ tũgatigaga kwĩmena kana gwĩ stress kana ũgatindaga mũthenya ũkĩoha mĩrigo ũgacoka kwanyu na ndũgũtũra kwanyu ningĩ no ũrĩ oho ũcoke tone thabarĩ ĩyo kinya ya kũgia twana tũnini anĩtho nĩ nyona andũ makĩoha mĩrigo thinacara cia ndonaga kohaga thinacara ũmwe gakwĩrwo na mũgogoteni ũngĩ agekĩra gabika ũkona mũndũ nĩ kamenya nĩ kũrĩa ti wega gũtinda ũkĩũra tondũ harĩ atumia meragwo macemanirie makĩũra othe na rĩu ũyũ wera ũyũ ũngĩ kĩrĩa gĩgũtũmaga oreri o mũndũ acokirie gwake akuga kaba gwakwa magĩcokera o mũndũ agĩcokera mũthuri wake na kĩrĩkanĩro ningĩ nĩ kiuga thĩinĩ wa Proverbs 11:22 atĩ mũtumia mũthaka ũtarĩ kĩharĩro no ta gĩcũhĩ gĩa thahabu kĩiniũrũ rĩa ngũrwe tacokera hau wega mũtumia mũthaka ũtarĩ kĩharĩro no ta gĩcũhĩ gĩa thahabu kĩiniũrũ rĩa ngũrwe rĩu nĩ ũrona ngũrwe na ũrĩa ĩtokoyanagia gĩko-inĩ ona ĩngĩkĩrwo gĩcũhĩ gĩa thahabu iniũrũ rĩ ndĩngĩmenya ĩrĩ na thahabu no ĩgũthiĩ na mbere na gwĩtokoyania ndoro-inĩ koguo nĩ kaba mũtumia tũtiroragwo ũthaka no tũroragwo mĩtugo koguo wĩ mũtumia ndũkae gwĩtĩĩra ũrĩa ũhana ũrĩa ũmbĩtwo cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ woguo ũmbĩtwo no ũreke mĩtugo yaku ĩtuĩke nĩ andũ marona na makamĩenda
na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa aiguire mwena wa mũratha uga atĩrĩrĩ atĩ menopause ya mũthuri rĩ nĩ kwaga ciringi mũhuko na niĩ no njuge menopause ya mũtumia rĩ ti ĩrĩa ĩtaragwo ya mĩaka nĩ hĩndĩ ĩrĩa family yake ĩtarĩ na riri kana ĩtaikarĩte wega nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa family yako ĩngĩkorwo ĩna gĩthagathago ciana ciakwa itirathoma ona mũthuri ũcio ndingĩona bata wake koguo menopause ya mũtumia ikinyaga rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa agagĩkeno na kwaga thayũ mũciĩ wakwa tũkiranĩire mĩaka 7 ndĩona nyonaga rĩu ndecie nĩ midlife nĩguo yaraiga ona mbia ndaheaga imagine makiranĩire mĩaka 7 mwathani no come through for her na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere nĩ tondũ ona ũrĩa watigirwo mĩaka ĩyo 7 rĩ no aratũra nĩ ayũmĩrĩrie Prophet Mwangire akoragwo harĩa Juja Mwangi Gatundu aranjĩra atĩrĩrĩ mutumia ũcio mũconnecting oke kũrĩ niĩ na oke arĩrie atumia kanitha-inĩ kũrĩa Juja wa prophetic ministry haya nĩ rũdani kuma Kangaita mwena wa Nyĩrĩ mataro manyu nĩ mega mũno koguo horo wa gũkira ngwĩciria wĩkũ mũno ngwĩciria nĩ ngũcaria mũtarani tũrore na njĩra ĩyo haya mimi ni bibi wa tatu please nipe namba ya huyo madam ndiye mutumia wa gatatũ kũrĩa ahikĩte no maũndũ maronekana marĩ kuo na tũtirĩ gĩthama tũgũikara gũkũ na gwathũka ndiĩ wakwa nyua akanjĩta mũmara ya mbere ya ciana gwĩka atĩa it is so painful muno kwanza mutumia akirumwo mbere ya ciana na nĩ njĩraga ona rĩrĩa tũkwaria na mũthuri wakwa nĩ ndĩmwĩraga kaũndũ kau rĩ tikega kuga mbere ya ciana kaũndũ kau tikega kũnjĩra ona tiga mbere ya ciana ona mbere ya andũ arĩa angĩ korwo athuri Ngai no amateithie mahote gukirĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa warakario biũ rĩ eterera mũthiĩ keheri-inĩ na mũtumia waku ona enda kũmũhũra ngundi hĩndĩ ĩyo mũhũre no kũmũruma kana kũmũcokeria mbere ya andũ angĩ hakoragwo hena ruo rũnene gũkĩra rwa kũhũrwo haya iruo kũrĩ atumia angĩ ngatha andiko meta ngatha ndiĩ ũtiganu wa ngatha na wengĩ tarĩ ngatha nĩkĩ tondũ hĩndũ rĩtagwo mũtumia kĩhũngũ-iyo rĩu rĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ ithĩ kaĩ rũcinĩ niĩ hikĩte mĩaka 3 na mother-in-law nĩ ndĩmũciarĩte no ndarĩoka kuona nginya mwana ina ngĩmũhũrĩra thimũ ndangĩoya ũcio nĩ mũtumia ũhana atĩa he kaũndũ kangĩ arigana na nĩ kawega mũno nĩ kũũria kĩũria kĩu kegiĩ mũtumia ũyũ ũhikĩte no ũyũ ũhikĩtio nĩ tondũ rĩrĩ atumia nĩ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ ũyũ woka rĩ ahana tawe ũrĩa wokire ũtiganu no mĩaka koguo rĩ tiga kuona toka kweheria mũrũguo ya kwehereria tondũ rĩu rĩ no ũkorwo ũyũ arakarire tondũ nĩ kwahikanio na mũriũ hihi nĩwe wake mũsustainaga akĩrakara rĩrĩa guokire mwana ũngĩ na ũkire wewe mathainĩ ũyũ ũria atĩrĩrĩ githĩ ndũrĩ na mwana wa mwanake nĩ ahikania no amena mũtumia ũcio wahika githĩ ndũrĩ na mwana wa mũirĩtu na nĩ arĩhika ũngĩenda atiritwo atĩa kũrĩa gũthiĩ ũtiriti ũcio woka tondũ ũngĩenda waku atiritwo kũrĩa athiĩ na ithuĩ arĩa tũrakĩhika rĩ no wega kũ respect mũtumia ũyũ ukamenya gatiga nĩ werĩ tore okugĩte rĩ mũthuri ũcio ndangĩrĩho koguo nake ukamũhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire na harĩa rwĩmbo rũngĩnyinĩte rwa gũtara andũ acio nĩgetha maheane gĩtĩo ũgatiga kuonania atĩ nyaciaragwo ti mũndũ ũkamũtiriti o torĩa ũngĩtiriti mami ũrĩa ũgũciarĩte nĩgetha hage that conflict mũtumia ngatha arexpect kuma kwĩ mũthuri nĩgetha amũteithĩrĩrie gũkinyĩra ngatha tondũ ona athuri ta maratũma nginya atumia makeyaga o enyewe na akeyagira kĩnĩ tondũ rĩrĩa kĩrumire mbere ya ciana mũthuri ũkemũrĩ nginya toya araiga atĩ ũkaga gathuguma ũrĩrĩ rĩu maũndũ maingĩ matarĩ na kũrĩa marĩ athuri mareka kĩrĩkanĩro kĩrĩte mũthuri atĩrĩrĩ mũthuri ende mũtumia wake ta ũrĩa Kristo endete kanitha nĩwe Kristo enda kanitha ekire atĩa erutire muoyo wake agĩkuĩra kanitha koguo nawe wĩ mũthuri rĩ nĩ tondũ watho ũrĩa ũhetwo no wakwenda mũtumia waku rĩ mwende na ũrũmĩrĩre responsibility ciaku ũhingie mũciĩ iria irĩ ciaku ucihingie ciothe na nĩgetha nake mũtumia rĩ ahota gwathĩkĩra hake harĩa rĩtwa atĩrĩrĩ enyihĩrie mũthuri nĩ tondũ korwo no ũnyonio wendo korwo no heo kĩrĩa gĩothe ndĩrabatara ta mũtumia mũciĩ ũcio na ningĩ ti kĩrĩa gĩtangĩkĩoneka na nĩkĩo waiguire mũndũ ũmwe ina akĩũria akiuga akĩra mũtumia atĩrĩrĩ niĩ ndiĩhota gũthiĩ kũiya kana njũrage mũndũ ngũige wega wetia gĩkĩ ũgetia gĩkĩ icio ciothe ndingĩona nĩ ũhoro waku tondũ amũgiĩte
kuria atumia magiaga muthuri ni tondu ni arona kuria kungi kurathiuna reke uikare kuringana na uria gwaku kuri ndiakagota ya wakini tuathie gitatu wakora kwangania kwina TV ya nene kana kwina fridge ukagani urenda na rĩu ndukinyite hau na ciana itire na nguo njega na itirathoma wega ni tondu gutire na mbeca kana ona itiraria wega give priorities kuri maundu maria mureka thiini wa mucii muthuri wakwa liro ni mami wao ati ona atura nani eguturira thina riu na mami wao ni acokire agikua na ithuĩ nĩtwacokire tũgĩtigana na muthuri wakwa no gĩkorwo nĩ kĩrumi niĩ njĩtagwo Wanjirũ kuma Thĩka nĩ gũkĩragwo nĩ kũrĩ irumi no harĩ irumi nĩ itetĩkagia gĩkĩragwo gĩtarĩ kĩene gĩtingĩnyitĩrĩra nĩguo tondũ ta rĩu rĩ angĩkorwo ndarĩ ũndũ mũru ekĩte mũtumia ũcio rĩ hatirĩ bata wa gũtigĩrwo wa ũguo mũtumia augire angĩkorwo nĩ augire no we ndarĩ ũru ekĩte mũtumia ũcio gĩtingĩmũnyita kogo kirumwe gĩtarĩ na kĩene gĩtingĩnyitĩrĩra gĩtingĩgũkinyĩra na ningĩ no harĩ sorry no wega gũthiĩ tũkĩbreakaga maũndũ ta rĩu rĩ nĩ kũrĩ ũndũ weragwo nĩ arĩa akũrũ makauga gwakwa gũtingĩhana ona no twatuĩka Kristiano rĩ reke tũhote kũmenya harĩ na hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwitũ okorwo nĩwe mũtumia rĩrĩa ũkũhoya ũgathiĩ ũkĩbreakaga maũndũ macio gũtigatuĩke mwana waku nĩ mũnyui tondu guka wao ria twitwo ni anyuaga ugathi ukibreakaga those chains umothe tuguthi na mbere nginya hindi ria igoti ria njiriria na ngirora kuria mbica icio rona TV-ini yaku ni cia kuri igoti-ini ria Supreme nigugeria kunyitanira na marikito wa mohoro wa Irũ wa Nyambura nigetha tumenyithie niki kurathie tondu kahinda ogothe cira no wambiririe na cira urambiriria na mutaratara uhana atia mutaratara kana andu aria magire gukorwo magicira muthenya wa umuthi Harun Mwau uria umwe uratitia maumirira ma githurano giki kia president kira kirekire mweri ucio urathirire ni kuheo ithaa rimwe Harun Ndũmbĩ uria rugamirire no wakiri wa acio maratwarite cira kana petitioners ni gukorwo akiaria handu-ini ha mundu gwitwo Harif na Jojo Mwe nigetha nake arie mathaa meri thutha ucio wakiri wa IEBC matongoretie ni wa Irũ wa Gatonya ni mekorwo makiaria ithaa rigima na nuthu thutha ucio nake Uhuru Kenyatta mawakiri make matongoretie ni Fred Gatia ni mekorwo makiaria mathaa meri ekuru ukoti nake arie ndagika 30 no gitara mathama mothe maroka kindu mathaa kenda koguo twanjiriria thaa ici thaa inya ni cira na no nginya cira ugituo nigetha gukimenyeke uria bururi ugithie na mwerekero uria bururi ukuoya makiria mwerekera wa kiuteti tungeta kwarĩrĩria na Irũ wa Nyambura ni tukwarania nigetha tumenyithie haria hakinyete no wakamira twetereire twaranie na mundu gwitwo Irũ kana tugigutware kuria Supreme reke tobe turikie na mundu gwitwo Jane mutumia ena maundu maingi muno angika empower kana angiongererwo tu angiheo tu handu ha gukinya toria ngugite mutumia ni akoragwo agiciria gutwarithia family yake na mbere koguo ta muthuri akamenyaga angihe mutumia wake kindu kinini ni gikuonjorithio koguo na uhoro wa kuigira mutumia okorwo ni tocio tari wira ka biashara umenye ka biashara kau nige guthie na mbere na nige kurorwo wega ni mutumia again ni tugucokerio na thirikari itu ngatho ni tondu no irutaga mbeca cietagwo cia Uwezo Fund iria iteithagia atumia yuthi na andu aria mari na mawathe nacio ni iteithagia atumia muno hindi ria makorwo mari gikundi magathie makoya na makahota gwika kiundu kinene koguo mutumia toria ngugite kiambiriria ni multiplier koguo angiheo kindu kinini egugucokeria kuri kindu kinene gwiciria niwe mundu uria weragwo kirikaniro-ini waheirwo taranda agithia kionjorithia koguo mutumia na hinya ucio wa kuonjorithia na hindi ria ona ni kwiragwo ati wa educate mutumia wa educate the society koguo ri kaundu karia kanini gekirwo mutumia ni guka multiply na kahote guteithia na banene wita mbeca kigiki kia mundu njikagwo John na ndi mwarimu my wife ni arutaga wira na nini nukaga mbere yake no he muthenya arokire muriu riu uria gwika ucio niwe mutumia uria tugwitaga kihunguio tondu ndietikitie no horo wa mutumia na ti wira-ini uma tondu gukire marutaga wira tari uria uri githoma mohoro tukuri no inuke akore mutumia wake amuthuri wake ne inukire no angikorwo wi mutumia menyerera ni ukinyire mucii mbere ya muthuri wamenya ciana cia tinda atia wamenya muthuri oke kuria ki urore tu maundu tu riu gutuika ati ta mutumia ne inuke muriu ucio ni undu wikieha muno na no tumuhoire Ngai amucenjie na ngatha yagirire gukorwo ikigeria o kahinda karia gothe yarikia wira wayo irikagia icirĩtie uria guthii kuri andu ake haya ucio Ngai nĩegũkĩarĩria mutumia wake
ndena miaka 24 kihiko-ini na muthuri ndari athie gwitu na ndari arutwo na kanyamu ucio ni goko arari rathiri riu ucio muthuri nake ni agukiendwo akiona no nake ni aratake tondu no akiuria ati uceraga nau tondu angiko aceraga na andu manathie gutwara kanyamu ri na akorwo nake ni amatwaraga magatware ri ni abatie onake gugitwarwo agatware kanyamu tondu wega ni ndakugwa kindirite nakagwa ru ni ngorirwo ru ndiguku ni ndariu agitwara kindu kiu kwanyu ri ni kuonania ni arakuni no guikara oguo na ndareciria waumite kuri to gicirio na kuhindi ari kwira we mirigo inuke na ndugire mareka mitugo miru mbere ya ciana tari arauri atiri muthuri kuria mira mbere ya ciana ni uru ndi ciana itikurora kiria reka niguo tari wona thuri ya matumaga ciana ciao thigara ri matire na moral authority ya gukoria mwana ucio hindi ria kanyua thigara tumaundu tumwe tutakorogwo turi twega thiini wa society ti wega gwika mbere ya ciana haya ni njoroge geithia mugeni je no mwire ni turakena muno ni uri aratutariria ni ndaheo mwana ciumia igire hituku na kuma hindi yo dio riria njirega gukoma tondu ona ingi mwira anyitire mwana ni gukoma akomaga riu ingika oi muthuri ucio ni ateithiriria mutumia tondu tariu angikorwo ni ciumia igire ri mwiri wa mutumia ucio na nduri na hinya ni arenda kuhuruka koguo ni wega okire guguteithia tu wira wari waku no haria Ngai atuheire horo ucio wa gukuaga ciana na gutuika ni ithu turaciongithia no ni wira witu turute twi hamwe oro muthuri ucio Ngai amuhutia ri akareka mutumia akome hanini agagiukira riria arongithia kana gaka na kahuna nako gagikoma magagikoma eri Inooro mwire atuhe namba ciake cia thimu nigetha ahote guteithia tondu nginya ithuĩ arume tondu andu aya ni matutangire muno mwĩtheri mundu ũmwe ũcio ereire ati atumia aria twĩ nao mamwathani no Ngai atuteithirie nĩguo ngathe kuma ku kuri atumia magicambithagia aria angi ni tondu tocio rakirwo ni arainuke mũrĩu ri ndaragitanga muthuri muno koguo otiothe ngatha kuri na kihũngũio na ni kuri na ngatha na riu athuri ona no ndikimere meyumiririe na ona mahoe Ngai tondu Ngai ni igwe mahoya ma mithemba yothe nigetha na magarurire atumia ao haya taigwe ni togo yule sigethogori ithuĩ tanjũrĩria mũtarani ithuĩ tũrĩ atumia single thanire single mother tũngĩkorwo na biacara mũthuri wa mũndũ agĩũka nduka kũgũra aikare ndagĩka igĩrĩ mũtumia yake agagũtuma ũthũ ngeyũria rĩu rĩ na no nduka rĩ tũngĩka atĩa nduka-inĩ ahe atumia acio tarani nĩguo ngugĩte atirĩrĩ andũ atumia matarĩ na thuri rĩ tũgatigaga kũmona tarĩ ehia ucio tiwe wathurire guikara uguo no gwikora ekorire koguo ri ti ati matingiaririo ni athuri aria angi ti ati ona matingiendeka ona muthuri wakwa no ne mutumia muthaka kungira na mwende na mwaririe na nyone ni maikarania na maranirio na ti to marakigurirwo tuhwana kiria kingi koguo ri ti wega gutuma mutumia uyu thu na no waigua riu towe warauga ri biacara-ini yake ndehinga kana ndike kibao hau uge ri disonry no nginya hagurwo ni andu othe koguo uyu ratuma no thuri niwe utari mugi ni ohige amenye mutumia uria wira-ini wake na ke muthuri athire ho ni tondu ni abatie kiria arathie kugura angicigitho ni ararehe nderetie ngia kauria atiriri ni ndiramakenirie ige arika riakwa ni maregire kuhika ni akatuguthi gutigakorwo na atumia tawe riu uguo airitu ni metikire kuhika kana kuona ati andu kuhika ruti fashionable ni mo niguo iritu mareira makaira ti fashionable no ni ngwenda kumera atiriri he ihinda riri kinya riu muiretu ni araigua wega muno miaka-ini ya 20 hau uguo nginya 28 na 30 akaigwe kuo muno na akaigua ni areka maundu uria magiriire no he ihinda riri kinya atuike ronri tondu riu ni aroneka arorwo uguo ni aronwo nginya ni athuri ene na makamwenda na makamuhe kiria arenda no ihinda riri kinya achape na riu riria arihura gutire mundu uri mwihugurira arigeragia kuria uindarirwo ni cia ungikara ndi wiki na arikorwo acereirwo koguo ni kaba mamenye atiriri withi uyu na uigu uyu menaguo wa mwiriri ndura last for long he handu gukinya uthire na wathira aritigwo akirire wiki ndeyuria nigiragwo ngeyuria ciuria nyingi muno tondu niki gitumaga muiritu akihika ri akaiga uria atecwo ni mathaino no na kindi agatika mathaino agatesa mwana wa murio ni hari no horo wa kuhita kuhana ta kwirihiria na riu ni ri ingimera atiriri undu uria utangienda gwikwo
ona we ndugeke mundu ucio ungi angikorwo ni ndaherithirio ni mai mathainiro na ngeigua uru muno ri reke ngonia wendo muiritu uri ukahika gwakwa nigetha ndikarihe uru na uru ndihe uru na wega nigetha ona nie ri muiritu wakwa kuri agathie ri agekwo wega giteje ngarene rajira kuri wakwaroria iranda yaracoka nieguka mwire umiririe niegucoka atumia gutire nyonaga uraga agathie forever kwanza angikorwo ni tumarakara tutari na kuria turiri tondu gukire marakara mangi tuma uigue mutingeikarania na mundu uyu ri tondu angikinya gutuika ni egukuraga ithe tikaboke herere gikuo no angikorwo ni tumarakara twate ni arokire acereirwo ni arokire muriu tu ni tumaundu peti na ni tumaundu mutumia abatie gukira iga ukiringano ithe atiriri ati ungiona ri yugure gifurana gya Kenya na giskati oke wanike hore na wanike hauja ecirie ndugukire mundu ecirie ndugukire tena ndukumugira haya veje ni ndo amataro maku mega ngeya kurathime no kinyire hau jitawo shike kuma muranga mundu ngikujira ni jitagwo muiruri ndahikiria mutumia wina kana kamwe tukigia kahe tugitigana akigia ciana igiri naja gwikate na ndeithia ina ni niare ricukire haya ngihikia muiritu wina kana tukiya kamwe nake tugitigana agithia kigia tungitwiri ru ni arecokithirie na riu gwicokithia guku gwake ri ndanatwira kana we ni arenda gucokwo na kana ni amwendete kana no araigua ni ekwenda maikaranie tondu angikorwo ni arakiigua ni ekwenda maikaranie ri kwiragwo wenda ng'ombe ri wende ona kamukwa na riu ni kigia tumite matigane to korwo ni watumite mutumia akiure riu hau tutiui uhoro wokiriria heke ndugire uhoro wa mutumia kuhoreria mucithia kwina ngui uhoro ungiuma nako atumia mena grace yo ya kuhota tataru na muthuria angenyitwo na kuguo mutumia citu ramuhumba nguo tu ramu ni kambere yandu ngatha ni yagirie kumenyerera muthuri kanona ifatie kumenyerera muthuri fiu tondu tari uguo ri muthuri ni tuge ni anyitwo na kuunja egukorwe wao no wakwa koguo fatie kumuhoreria na kere muthuri agia no horo wa kunyiha na kuhera kwiragwo gwika mehia ri ti mehia ni gucokera mehia koguo angikorwo ni eguthiete ni acoka na ni ahera no wega kumurekera na guthie na mbere dirikana mthenya wa muthenya niguo cira wa uria twaritwo kana wa gutetia mamirira magithano ya president uratwaro kuria kana urambiriria kuria supreme thutha muthenya wa ira ni kurai na maundu marari kuo magucaria mitaratara ya uria cira ucio ugukorwo gitwarithio na andu a mung'ethaniro kana nio NASA ni mareherio cira-ini ucio mawira maingi muno makiria maria mari kuria kwa IEBC turariria horo wa mawira ta memo iria ciatumanagirwo kana maroma maria matumanagirwo ni maafitha IEBC onamo mati kuhuthirwo kana ona mati kuhuthika kwa hinda riri na ni marehererio thini wa cira ndiratanya kwananira mundikito wa mohoro ugwitwo Wairu wa Nyambura ngorone kaide nega utitikire tuko twaraniria nake nega gitumenyithie ku mweno cio wa Supreme niki kurathi na mbere na bijiro na Daici TV ne yaku ni cia kuria cira-ini ni kuria ciro cio korwo gitemanio muthenya wa umuthi ukagiye kwambiriria thaa 4 cia kiroko na umithenya na dakika 20 koguo ni tuingirite dakika 20 cia cira no tondu tukianjite tutikikima tugitware ku gutire ndumugeni urathi na mbere na ukiambiriria ni tukumenyithia ura kurathi na mbere no kaigana tari kuraya tukwentania na Wairu wa Nyambura nigetha atutarithie kana atutirithie haria hakinyite nginyagia riu na nikingetereirwo nigetha cira ukiambiriria ukorwo na kiuri kana woni no ajie no thina mbere gutuma muthuri wakwa nie kuma ndohanda ona ndonekaga ni gutikanya mwatumaga onake Daici kinya pressure yakwa iguru athigaga ni maragiria atumia makinyire kirawe kiawe gutuika ngatha ngai ne kumateithia ni tondu orire agithie ku na niwe watigire agera ngero akiura agitiga mutumia ni wega hindi ria muthuri tocio gwathi uguo aikarage akimenyaga ati mutumia uyu ri ni wake mwana uyu maragia ri ni wake riu nake ucio ni muthuri kihunguyo tondu atiga handicap mutumia tondu riri pressure ya githi iguru ri mutumia ni ekuremwo ni kuruta mawira koguo ona wathuri ni mamenyerere muno micii yao ni tondu tariu hindi yo atiga mutumia ri na mutumia uyu na ndari eguthie kuriu kia muico nigetha wari tondu ndirana tia kwiguthi kuri igoti-ini nigetha tukimenya ni atia ta njira kana hote kwaraniria na igwe ni muthuri wakwa ndenda kumutigira nyina tondu muthenya maragia ta mathaa meri utuko nginyagia tukinga na time itu niko mutumia cio ndarauga niguo maragia nginya mathaa meri na thimu na ikinya thega no ndu macungire kuona mutikiaria bathainiro nikio ndiramera matigane na ciana ici ciao mwana ni agimarire na ni agiire na mucii wake
o tori utangiendire mathainuro wa kuingirira mucii waku ri tigana na wa muruguo nigetha nake agie na time na mutumia wake na ciana ciake wega muno ndira turikirie hau na ngocira gikorwo na kigohio kia muico piu kia muico nigetha tukorwo tukiengeria gutanya kwaria na waweru wa Nyambura niguo no njire atumia atiriri ungienda guthie thabari ya hakuhi no hiuhe thie we wiki no ungienda guthie thabari ya haraihu nyitanai muthie muri hamwe koguo no wega mutumia kugia na player partner na ugia na player partner uria Ngai eguguteithia guthura akorwo ni mundu utekuruta ndeto cia kunja no wega atumia kunyitana nigetha mekurie uguo mutumia ndangihota guikara wiki na thie na mbere no ni guikara muri hamwe mugiteithania tondu na kirikaniro ni kiregete uhoro wa kurokaga kwene ri ni mukarokaga handu muracemania nigetha mukuranie no ti uhoro wa kuroka nigetha mwariririe maundu maria matangi muteithia cera na mundu uria kuongerera value muturire-ini waku cera na mundu kuongerera value niguo hengi muno hati kiru kingi kuongerera ucio kimanake menya wa muthi etagwo Jane Ndirangu niwe timanake menya wa muthi ningomba guthoma ndumiriri ciganana iria mutumite tutigeta gucokia ciuria ciothe mutumite no imwe nigucithoma nie muthuri wakwa acereta na mutumia brother yake ungiakaigania twatigania na muthuri wakwa arehaga arata ake twarie maundu maitu ma thiinie ungiakaigania ndahikire dewa digwa wa tumieri riu ni ati muthuri wake ari murwaru maundu maingi muno haya ni my son ni maratiganire na mutumia ni kunywa muno ona my son niwe